Thengiũ mũno Gĩchimũ na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ o ta ũrĩa kũraura ituri-inĩ ingĩ cia bũrũri, mbura no ĩthiĩte na mbere na gũgĩitĩka na gũgakorwo kũrĩ na mĩciĩ kana nyũmba iria ikĩhutĩtio, no tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka mbica nene ya gĩtaro kĩa gatagatĩ na ngũkorwo ngĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune gĩtaro-inĩ gĩkĩ wĩtagwo Esther Chege kuhĩrĩria ceceni ya Inooro TV, na gatagatĩ ga kaunti iria mũgĩkoragwo mũgĩkĩruta wĩra, hihi no ũtũtarĩrie nĩ irĩkũ na ũcoke ũgĩtwĩre maũndũ makĩhana atĩa? Nĩ thengio mũno Esther Chege o ta ũguo auga. Mwena ũyũ wa Central Region nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na counties inyanya kwambĩrĩria Meru, Tharaka Nithi, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Laikipia and Kirinyaga cikoragwo ci county inyanya iria tũra monitor. Thĩinĩ wa Central Region nĩ tũkoretwo tũkĩ experience mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo o ũrĩa twa advice nĩ gũkorwo na mbura nene kwambĩrĩria tarĩki 3 nginya tarĩki 9, na nĩ tũkoretwo na impact ĩyo. Kwambĩrĩria hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo na nyũmba 48 iria cikoretwo affected na cigakorwo displaced nĩ ũndũ wa mbura. Ningĩ tũgakorwo ona mbura igĩthiaga na mbere bado twĩ face-inĩ ya ng'aragu, na ona mbura ĩtambĩrĩirie nĩ tũrarekondete hakuhĩ 55,000 households iria cirakoragwo ciki experience ng'aragu. Nĩ tũkoretwo na experience cia nĩ ũndũ wa maĩ kũihũra njũĩ-inĩ. Thaa ici twĩna a very active case of search and rescue ya mwana ũrakorwo suspected arakuirwo nĩ maĩ Ngura River. Na harĩ kaunti ici ciothe rĩ nĩ mũkoragwo na iria mwĩtaga hotspots. Ta rĩngĩ hotspots ici nĩ irĩkũ na mĩciĩ ĩrĩa mũrekũĩra no ĩkorwo ĩgĩtuĩka affected anytime rĩ nĩ ta mĩciĩ igana? Na experience ĩrĩa tũkoretwo nayo nĩ ũndũ wa mbura ũrĩa ĩkoretwo ũkĩhappen, nĩ tũkoretwo na over 3,000 households iria tũra monitor in different counties. Mũno mũno nĩ Kiambu nĩ area ĩmwe tũroraga mũno mwena wa Limuru na mwena wa Thika East, Gatwanyaga area ĩyo nĩ tũkoragwo tũkĩmonitor nĩ kuagwo mũno nĩ maĩ. Mwena wa Kirinyaga ona kuo area ya Makima, area ya Mwea nĩ areas cikoragwo ci flooded mũno. Ona Nyeri area cia Othaya Mũkũrũ-inĩ nĩ tũkoragwo na effects cia landslides. So basically tũra monitor over 3,000 households citanyĩte different counties within the region. Na mũthia Esther, andũ meke atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra matirahutio nĩ mĩiyũro na kana matirakua kumana na ng'aragu ĩrĩa mwako ũkiuga no ĩragĩthiĩ na mbere? Nĩ thengio mũno. One nĩ tũrenderea gwĩka kĩndũ gĩtagwo risk communication, kwarĩria andũ makĩria na makĩria nĩgetha tũkahota gũkorwo twĩharĩrĩirie. One, tũkahoya andũ arĩa especially maikarĩte hakuhĩ na njũĩ mahote gũthama tondũ maĩ maingĩha njũĩ cikaimba. Nĩ tũra areas iria cikoragwo prone to mudslides onacio nĩ tũrahoya andũ mũno makĩria makahota gwathĩka na makahota kwehera ona mũgakorwo hosted maybe within the families. Tuka encourage andũ thikĩrĩriai mũno radio tondũ nĩ tũratũma a lot of information through the radio stations. Advisory iria ciratũmwo nĩ andũ a Kenya Met twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ona gũbuata advisories icio. Ũngĩkorwo wĩ handũ hena mĩtaro, handũ maĩ mũrona ta makuoho nĩ ũndũ wa drainages, again we encourage the community mateithanie in terms of clear the drainages. 1199 nĩ namba tũra encourage community mũno. Ũngĩkorwo wĩ handũ hatĩkĩte, feel free to call 1199. That is a toll free number ya Kenya Red Cross na nĩ ũkũhota gũteithio. Nĩguo. Thengio mũno Madam Esther, na ũcio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune gũkũ gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ igĩtũmũrĩkĩra kana igĩtũhe mbica ya ũrĩa gĩtaro gĩkĩ igĩtarie. Na ririkana ũndũ ũyũ nĩ kũrũmĩra mbura ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na gũkiura, na mũthenya wa ira nĩ tũrakĩrĩ kũrĩ itũra-inĩ rĩa Gĩtwĩga mwena wa Othaya kũrĩa nyũmba 7 kana families 7 irakĩhutirio nĩ gũkĩrũka kwa kana motaro wa maĩ
kuyura mai gukira na urakorwo ugikiuna na nyumba mugwanja kuringana na mutharaba mutune nicio irakorirwo igikihutio na njira nene na no uragithie na mbere na gutongoria mihango ya guciteithiriria gukiruta mai na taringi na tiri na maundu maria mothe maragiukanire na muyuro ucio. Oho ari ni hamwe na kuhutio kwa migunda kuria macani bebe na irio ingi iria ihandagwo mugunda irakorirwo igikihatwo ni muyuro ucio wa muthenya wa Jumamothi wa ikana utuku. Koguo nituguthie na mbere na ukimurika uria gitaro giki gitarie gugurumira mbura iria githiete na mbere na guthandana na riboti makiria nituko mwirori wa Inooro TV ne kwa giciamukira mohoro-ini maitu maria tugiko tugithie na mbere na gukiruta kuria mwena wa studio.